niturakorire maratathi maingi muno guku gwitu kumana guku Kimunye kia ng'ombe nginya na guku Mwea maratathi maingi muno makiugaga magisambagia gavana itu Waiguru makiugaga Waiguru must go. Na no nyende kwira mundu uria arareketie maratathi acu thirikari no itu it is governed by law kuna watho na ni tondu Waiguru ni aratwarirwe impeachment yake nitwitikire senate irute wira wayo tondu riri ndungipata kuthitanga mundu ucoke ninge wire njanji uria gutwe cira it is against ethics. Mane atiriri ati ni maratathi marareketwe na tutiyo no arareketie na turoria senate irore wendi wa andu a Kirinyaga tondu wendi wa andu a Kirinyaga ni indo ciao itikabuthirwo uru ni itikeio na ria mathuranaga makimenyaga ni makona mundu wa kutetera indo ciao no kukigaruruka gwituika ni mundu wa kuhama indo ciao no kabida gaka ni tondu cira wi senate tweterera itua ria senate